Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrĩ na ũtonga mũnene wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kuona nĩkuo kĩhumo kĩa mĩhĩrĩga kenda ya Ũgĩkũyũ yaumire. Gĩkũyũ na Mũmbi matanahĩirwo na ciana 10 cia airĩtu, na rĩrĩa airĩtu kenda makinyirie mĩaka ya kũhika magĩkĩra Mũmbi ũrĩa werire Gĩkũyũ na kuona gũtiarĩ na mwanake wa kũmahikia, hau Gĩkũyũ akĩoha thabarĩ ya ndukũ 3 kuma mũkũrwe wa Nyagathanga nginyagia mwena wa Kandara. Kwĩrĩkanĩte thabarĩ ya Gĩkũyũ yamũrehire nginyagia mũgumo-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na wabici ya thirikari, na hau akĩruta igongona rĩa gũthaitha mwene Nyaga kũmũhe anake. Ithe wao Gĩkũyũ nĩaumire mũkũrwe-inĩ wa Nyagathanga agĩũka nginya gũkũ, na nĩkĩo gwĩtagwo Kandara, nĩ ũndũ nĩkuo ndara ciekĩrirwo. Kwĩrĩkanaga thutha wa kũnyitwo nĩ toro niho mwene Nyaga amũkĩrire igongona rĩake, na hau mbura ĩgĩthandana hamwe na ngwa, ũndũ ũrĩa watũmire Gĩkũyũ okĩre na kĩmako akĩona anake kenda, na kuma mũthenya ũcio anake moĩkaine ta icunjĩ cia Ngai. O mũndũ magĩgĩthiĩ makĩnyitana na mũirĩtu wake, niho mathondekire mĩhĩrĩgo, na mĩhĩrĩgo ĩyo nĩyo yacokire kuma mĩhĩrĩga. Mũtĩ ũyũ wa mũgumo ũrĩa ũrĩ na mĩaka kĩhĩri nĩ watirikirwo, na mĩtugo ya mĩthemba yothe nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra ho, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie athuri a Ũgĩkũyũ gwĩkinyia mwena wa Kandara, na kũrĩa matabanirie igongona rĩa mwanya rĩa gũtheria handũ haha harĩa maugĩte nĩ hatheru. Hatingĩhũthĩka rĩu na maũndũ mangĩ, nĩ ma magongona tu. Athuri aya nĩ morĩtie mũingĩ gũikara haraya na kĩgongona gĩkĩ, amu gĩko gĩothe gĩtagĩrĩire nĩ gĩcũngĩrĩirie thĩna mũnene kũrĩ mũingĩ, gũkũ mũingĩ ũkĩũria ũtĩye ũndũire wao. Thutha wa igongona rĩrĩ mũgumo-inĩ ũyũ, athuri no marute igongona rĩa gũthaitha mwene Nyaga hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagũmĩrwo nĩ kĩng'ũki. Ona ũngĩthoma ũthome kinya ha, ona ũthiĩ wĩtĩkio-inĩ ũhana atĩa, ũndũire ndũthiraga na ndũgathira. Na kuona kuma bũrũri ũgĩe wĩyathi ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ wathinĩkanirio, athuri aya maugĩte mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Mwai wa Kĩbakĩ niwe wacokeirie rũĩ mũkaro. Kĩrĩra nĩ gĩathirire gĩcagi-inĩ gĩa Gĩkũyũ. Atumia mwena-inĩ wao nĩ morĩtio mahe athuri gĩtĩo, na oho gũtema itemi rĩao harĩ gũthomithia ciana ũndũire. Tũtũrĩre ũhoro wa ũndũire, tũbundithie ciana citũ, na iria itekwenda mũtikarute mbara, ona mũtumia arega ndũkarute mbara, arĩ hakũrwo arĩ ũnganio nĩ mwene, mwene yũnganĩrie netĩkĩre kuga thai. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.